Tariki 18 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 andu ethi arikaria Gen Z makirurungana magitetia mendekithia ma ungania wa magoti ma mwaka muhituku nimo finance bill. Mirurungano yo yajirie o kahora na yari na thayo nginya riria Rex Kanyike Masai akuire thutha wa kurathwo kuguru ni maabitha a borithi. Hau niho Gen Z marakarire na mirurungano igiakiriria makiria. Thutha wa mbukirira kuma kuri muingi na atongoria iguru ria kuragwo kwa Rex Masai na niwe wari mwanake wa mbere gukua mirurungano-ini iyo, mutongoria wa thitango cia muingi akira ruhonge rwa IPOA guthuthuria gikuo kia Rex na kunengera uthuthuria wa ofici-ini yake ihinda-ini ria thiku 21. Mwaka umwe thutha wa mirurungano, cira wa gikuo giake no urathi na mbere igoti-ini. Ukinya mweri wa gatano mwaka uyu, ofici ya thitango cia muingi yugite aira 8 nio maheanite oira iguru ria gikuo giake. Riri andu angi 12 metereirwo kuheana oira. Shooting does not mean that police are the only one who can shoot. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. But the reports that we had during the day, there was no shooting. I would wish to state that at the time, no police officer knew what kind of injury the victim had sustained, and it was only confirmed that it was a gunshot wound when the post-mortem examination was done on 21st. Family yake ni ikoretwo ikiingirira maabitha a uthuthuria ikiuga kwaya gukorwo na njama ya kuhithania oira niguo kihoto kiage kuoneka. Mtu yote anajaribu kuongea story ya Rex anazimwa. Unapata mtu yes ako willing kutoa hiyo ushahidi, but anasema what next? Mimi ndio nitafutwe, watupwe kwa rewa wasipatikane. Unapata hata wazazi kama ni mtoto wako anajua ushahidi hata toa. Riria njuragano ici cianjirie, unyitani wa migwate niguo arumireire na wakiriirie nginya mucirithania munene Martha Koome agikomithio nyitani migwate na akiuga magoti ni mekwongererwo mathaa ma wira iri ta njira ya guthikiriria macira ma unyitani migwate maria maingihite. Kuringana na ruhonge rwa gutetera ihoto cia muingi rwa KNHCR hamwe na Amnesty International, andu 61 nio makuire hindi ya mirurungano iyo. Riri nayo thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri yaugire andu 42 nio makuire. Mwaka umwe thutha wa mirurungano ya Gen Z mweri wa gatandatu mwaka muhituku, honge cia uthuthuria itiri ciarikia uthuthuria wa njuragano iri ciahanikire. Macira mamwe magitianirio ni kwaga uira muiganu, riri mangi marathi na mbere igoti-ini. Ni ndeto etigite ironda cia ngoro na meciria iria itari cianjia kuhona, kiambiriria gia kuhona gwacio ari kihoto kuhitukira magoti kuri aria maguraririo na angikuragwo. Kiambiriria-ini kia mweri wa gatano mwaka uyu thutha wa ceceni ya BBC kumemerekia uthuthuria wa njuragano cia Nairobi riria Gen Z maingirire bunge-ini ya bururi, ofici ya thitango cia muingi ni yarekeririe mutaratara wa uthuthuria wa macira ma mwaka muhituku urathie na mbere. Ofici yo yugite yamukirite fairo 16 kuma kuri ruhonge rwa IPOA. Uira wa ikuo 3 no urathie na mbere na kuunganio. Uthuthuria wa ikuo 4 ni urathie na mbere na fairo 9 ni hingitwo. Uguo macira magathira kumana na kwaga uira na gukinya riu gutire cira ukinyete muthia na gukagia na andu makundekeirwo cioho. Uguo ni kuga gukinya riu hari andu 61 aria makuire kuringana na Amnesty International na angi makiria 82 aria manyitirwo migwate. Gutire mundu ona umwe wonete kihoto kuhitukira magoti. Riri mwaka umwe uthirite kuma riria ihoto ciao ciagararirwo. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Muchoki.